Asanteni thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai kwa rũcinĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩrio nĩ Roho wake tũkĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgooce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Tũtuĩkĩte ũmwe. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũga kũrakara na nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ aricũkaga agatiga kũiguithania ũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũkĩrĩra mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ rekei tumbũre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, o nĩ ũndũ wa kũrũmwo Jesũ Kristo tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mehia maitũ tũiyũre thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo wakuire na akĩriũka. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Na wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Magatũũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgamĩte na igũrũ tuge kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũthomerwo mathomo merĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, Samueli wa mbere mũrango wa 17 na kwambĩrĩria kamũhari ka 32. Samueli wa mbere mũrango nĩ wa 17 kwambĩrĩria kamũhari ka 32 na gũthiĩ na mbere. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, ngoro ya mũndũ o na ũrĩkũ nĩ ĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio. Nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, wee ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio nĩ ũndũ wee ũrĩ o mũndũ mũnyinyi. Nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi. Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩithagia mbũri cia baba, na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru, ngamĩrũmĩrĩra ngamĩgũtha ngakaruta kanua kayo, na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra ngamĩnyita nderu ciayo ngamĩgũtha ngamĩũraga. Niĩ ndungata yaku nĩndoragire mũrũthi o na nduba cierĩ, na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu o nake egũtuĩka o ta ĩmwe yacio, kuona atĩ nĩanyararithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi o na kĩa nduba-rĩ, nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ, thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi nguo ciake, agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe. Nake ningĩ akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio, agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia, nĩ ũndũ ndaciĩgeretie. Daudi agĩgĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ na ici, nĩ ũndũ ndirĩ ndaciĩgeria. Nake Daudi agĩciruta, agĩkĩnyita rũthanju rwake na guoko, agĩthurĩra tũhiga tũtano tũnyoroku atũrutĩte karũĩ-inĩ, agĩtwĩkĩra kondo-inĩ ka mũrĩithi karĩa arĩ nako, na nĩ kondo karĩa ekagĩra tũindo twake. Nakĩo kĩgũtha agakĩnyita na guoko, agĩgĩkuhĩrĩria Mũfilisti ũcio. Nake Mũfilisti ũcio agĩthiathia agĩkuhĩrĩria Daudi. Nake mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra ngo agĩthiĩ mbere yake. Na rĩrĩa Mũfilisti ũcio abarangire akĩona Daudi, akĩmũnyarara, nĩ ũndũ arĩ mũndũ o ũguo mũnyinyi, mũtune mwĩrĩ na mwega gĩthiithi. Mũfilisti ũcio agĩkĩra Daudi atĩrĩ, kaĩ ndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na thanju? Mũfilisti ũcio agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ngai ciake. Ningĩ Mũfilisti ũcio akĩra Daudi atĩrĩ, ũka harĩ niĩ na nĩ ngũnengera nyamũ cia rĩera-inĩ o na cia werũ nyama cia mwĩrĩ waku. Daudi agĩkĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ, niĩ ngũka harĩ we rĩĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, o na ũrĩa o Ngai ũrĩa mwene itungati cia Isiraeli iria we ũnyararithĩtie. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo Jehova egũkũneana moko-inĩ makwa, Na nĩ ngũkũgũtha njoke ngũtinie kĩongo kĩehere mwĩrĩ-inĩ waku. Nacio ciimba cia andũ a ita ya Afilisti nĩngũcineana ũmũthĩ harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ ona cia gĩthaka cia gũkũ thĩ, nĩgetha andũ othe a gũkũ thĩ mamenye atĩ Ngai wa Isiraeli e hamwe nao. Ningĩ nĩgetha ũngano ũyũ wothe ũmenye atĩ Jehova ndahonokanagia na rũhiũ rwa njora kana itimũ, nĩ ũndũ ita nĩ cia Jehova na nĩ ekũmũneana moko-inĩ maitũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũfilisti ũcio agwatire gũthiĩ gũkuhĩrĩria Daudi nĩguo macemanie-rĩ, Daudi akĩhiũha-hiũha agĩteng'era arorete harĩa ita yanunĩtwo agatũnge Mũfilisti ũcio. Daudi agĩgĩikia guoko kondo-inĩ gake akĩruta kahiga akĩhiũria kĩgũtha akĩgũtha Mũfilisti ũcio o thithi, nako kahiga kau gagĩtonyerera na thĩinĩ wa thithi wake, akĩgwa ũthiũ ũgĩtheca thĩ. Ũguo nĩguo Daudi akĩhotire Mũfilisti ũcio na kĩgũtha na kahiga, akĩgũtha Mũfilisti ũcio akĩmũũraga. No Daudi ndaarĩ na rũhiũ rwa njora guoko. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo gitũ gĩa kerĩ, kiugo kĩa Ngai gĩa kerĩ gĩgũka kuma Johana, Johana 6. Johana 6 kwambĩrĩria 1 nginya 5. Na nĩ ngũthoma. Thutha wa maũndũ macio, Jesũ akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na norĩo iria rĩa Tiberia, akĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma, nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Nake Jesũ akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ, Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Jesũ agĩtiira maitho ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgĩũka kũrĩ we, akĩũria Filipo atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Karatathi namba 12. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Na mbere na kũhoya, o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo twĩ mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, Tũtongoragie na tũtũgemetie thiĩre na na mũthĩgi mũthĩgi waku, waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa mũthĩ ũiyũire iria-inĩ. Kũhoya ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mbere hĩndĩ ya gũka. Tũhoe twĩ hamwe. Awa mũtũũra muoyo, ũrĩa mũrũguo Jesu Kristo ambatire na agĩikario gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene igũrũ, nĩgetha atuĩke mwathani na mũthamaki igũrũ rĩa indo ciothe, ikaria kanitha waku thĩinĩ wa rũmwe wa roho na wohanĩtio nĩ thayũ, na ũtũme ũmbi wothe ũgwe magũrũ-inĩ make ũmũthathaiye, o we ũtũũraga muoyo na ũthamakaga hamwe nawe thĩinĩ wa ũrũmwe wa Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu tene na tene. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na mahoya. Tũkũhoya nĩ tondũ wa thayũ, tũhoe nĩ tondũ wa wega wa Ngai, tũhoe nĩ tondũ wa kanitha, na tũhoe nĩ tondũ wa bũrũri. Rekei tũhoe. Tũkwenda gũkũgoca Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we mũheani thayũ, nĩgetha mwathani ũtĩkĩre gũtũhe thayũ mahinda-inĩ me mothe marĩa tũgũtũra, nĩgetha tũgocage rĩtwa rĩaku. Nĩ tũgũkũhoya mũno mwathani, tondũ we no mũheani wega, nĩgetha wega waku Ngai ũtũiganage matukũ mothe marĩa tũgũtũra thĩ ĩno. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira. Ningĩ nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũthamaki wa Isiraeli, nĩ tondũ we nĩwe ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga nĩguo kwagĩrĩire. Twahoya nĩ tondũ wa president witũ, ona deputy wake, na arĩa othe mateithanagia nake gwatha bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, ona nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo na ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ. Mwathani, tũkwenda gũkũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru, tondũ we Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe kĩhumo kĩa ũhoti. Itĩrĩria bishofu waitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku ro hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie ma maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mothe mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa mũtũcirĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo mwathani witũ. Rekei tũnyitanĩre kũhoya hamwe na ihoya rĩa mũndũ ũrĩa arĩ mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe, nĩwe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtege waku tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ ũranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na tũithe ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na tũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkorwo na muoyo ũtagathira. Nĩ ngwenda gwĩta arĩa matũinithagia nĩgetha matũinithie nyĩmbo igĩrĩ tũgoce Ngai o tũgĩthiaga na mbere na igongona praise and worship, nĩgetha mũtũtware gĩkĩro kĩu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndiramũigua. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ kahinda kega ga kũgatha mwathani, tondũ we wiki nĩwe wagĩrĩire gũkumio na gũtĩo mahinda marĩ mothe. Rekei tũmũgoce tũkĩhũra hĩ. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tũine tawe. Ngũgoca Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Niwe nowe wiki wagĩrĩire. We nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Niwe nowe wiki wagĩrĩire. We nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Nawe wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, na ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Wombire Wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Ĩni we nowe wiki Wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki Wagĩrĩire, we we nowe nowe wiki wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Father. Naruo rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, na ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Ĩni we nowe wiki Wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ĩni we nowe wiki Wagĩrĩire, Ngũina, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũninge ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku ima nĩ amũkĩra amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega Jesũ, Nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nditi na ndihũ nene ciana ngorage rĩmwe niĩ ngetigĩra, ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩrĩire nĩguo ndorie ndona nyitĩte guoko ngomĩrĩrie. Nĩkĩo amũkĩra amũkĩra ici ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete ũrĩ mwega wĩ mwega Jesũ, Rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya na niĩ ndirĩ no ndũingĩkiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa, nĩcionaga athuri ũkamahonokia, atumia anake na airĩtu bũra. Nĩkĩo amũkĩra amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete ũrĩ mwega wĩ mwega Jesũ, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya Ĩni tene. amũkĩra amũkĩra icio ngatho Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ ũrĩ mwega mwega wĩ wĩ mwega mwega Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amũkĩra amũkĩra icio Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩ Hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũkĩragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda ngathaka we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩtwakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũkwende mũno Mwathani na tũkũiguage na tũteithagia Mwathani gũgũcokeria ngatho ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ tiga nĩ guoko gwaku tiga nĩ hinya waku tũtingĩhana ũguo tũhana. Tũteithie gũikara hakuhĩ nawe, teithie Mwathani gũgwathĩkĩra mĩtũrĩre itũ Mwathani yothe yerekerio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, praise and worship. Nĩ tondũ wa gũtũtwarithia ũguo mwatũtwarithia. Ngai amũrathime na athiĩ akĩmwĩkaga wega. Matangatho maitũ mahana ta ũũ. Mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha nĩ mekwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mwehanire kiumia kĩu gĩathirire Sunday ĩrĩa twamwĩtaga nĩ Sunday ya Gift Sunday. Mwathani amũrathime. Nĩ tũgakorwo na family thanksgiving December 12, koguo nĩ wega tũthiĩ tũkĩharagĩrĩria nĩ tondũ wa family thanksgiving nĩgetha ũhoro ũcio ũkagĩrĩra. Nĩ kũrĩ na kĩbatithio gĩkuo, koguo angĩkorwo wĩna mwana na ti mũbatithie nĩ wega ũke obici ya mũtungatĩri nĩgetha ũregister mwana ũcio ũtarĩ mũbatithie, kana ona akorwo nawe we mwene ndũkĩrĩ mũbatithie nĩ wega gwĩka ũguo. Kĩama kĩa ũthii wa na mbere gĩa kanitha nĩ kĩramũririkania atĩ mweri 5 nĩguo ayuthi magakorwo na mũthenya wao wa kũngania kageri karĩa magereirwo, na koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩria na nĩgetha tũkamanyitĩrĩra mũthenya ũcio wakinya. Nĩ tũrĩ na ũmwe witũ ũtigĩtwo nĩ mũciari wake etagwo Doris, na nĩ wega gũthiĩ tũkĩririkanaga Doris na mũthuri wake. Nĩ tũngĩthire kuo ũmũthĩ tũrĩa tũmenyerete gũthiĩ ta kanitha, no nĩ tondũ wa maũndũ matigaine nĩ egũtũravara kana nĩ egũthiaga gĩcagi ũmũthĩ rũcinĩ, na koguo ira nĩ tũrarĩ kuo. Na angĩkorwo wĩna kĩheo gĩaku nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Doris, nĩ ũmwe witũ mũmemba wa kanitha ũyũ, nĩ wega either wone treasurer kana chairlady witũ Kana wone treasurer wa mahoya nĩwe Mrs. Wachira, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtuĩka a kũnyitanĩra hamwe. Mathiko ma mũciari wao magakorwo wa kana kũrĩa mwena wa Embu. Tũthiĩ na mbere tũkĩmaririkanaga na tũgĩka wega. Mwathani thiĩ na mbere gĩtũrathimaga na gĩtũtugaga na ũtugi wake wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũrũgama na igũrũ tũine rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, na noguo tũkũrehe icunjĩ cia 10 ona ngatho. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩ rĩngenagia mũno, rĩtwa rĩa Jesũ riki. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ nyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũingataga guoya, nĩmwendaga o Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani mwene hinya wothe, nĩ tondũ ndungata ici ciaku ciona nĩ wega ikũrutĩre icunjĩ cia 10 ona ngatho. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmarathima na kũmambararia, na wĩtĩkĩre Mwathani kũmaikũrũkĩria irathimo icio ciaku ciuraga ta mbura, nĩgetha cimaihũragĩrĩre hĩndĩ ciothe, nĩgetha nao Mwathani matũre makenete mona Mwathani ũrĩa ũmekĩire. Na gĩcunjĩ kĩa 90 kĩu Mwathani matigwo nakĩo kĩromaigana o ene na mabataro mao mothe, na nĩgetha rĩtwa rĩaku Mwathani rĩtũre rũkumagio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ nyendaga kũrĩiguaga rĩtwa rĩa Jesũ riki, nĩ rĩngiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ, rĩrotũra rĩgocagwo, gocaga iyo Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ o hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩtĩkĩria tũikare thĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩgetha warie na ithuĩ. Nĩ twatĩĩa kiugo gĩaku igũrũ wa ciugo iria ingĩ ciothe, na twahoya ngoro citũ ihingũke nĩgetha warie nacio kũringana na kwenda gwaku. Na nĩ ndahoya ũhũthĩre nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku kũringana na kwenda gwaku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩngũmũgeithia na ngeithi cia mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Thank you. Nĩngũgoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe kamweke ga gũka Nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na makĩria ngĩenda gũcokia ngatho kũrĩ mũtungatĩri witũ hamwe na arĩa othe matungataga, Reverend Isaac hamwe na our lay leader na kĩama gĩa kanitha na ashirika othe a St. Monica. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe rũtha rwa gũka nĩgetha tũgayane kiugo gĩake hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Timothy Wairagũ wa Ndũa, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa gwĩkĩra ũira thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ wa kũndekera mehia na nĩ tondũ wa kũndua mwana wake. Ngagoca Ngai na tũtungataga thĩinĩ wa kanitha witũ wa Cathedral hamwe na our provost, na nĩ tondũ nĩoĩ ndĩ gũkũ rũcinĩ nyuma kuo service ya gĩthweri na nĩ andũmire ngeithi ciake. Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you mũno. Ndĩ na ndĩ mũthuri ũrĩ na mũtumia na ndĩ mũrathime na ciana igĩrĩ cia anake. My first born hĩndĩ arĩ form 2 na ũcio ũngĩ grade 5, ũguo tũrĩ nao mũciĩ rita rĩrĩ marĩ mũciĩ, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa famĩlĩ ĩyo andathimĩte nayo. Ndutaga wĩra thĩinĩ wa diocese wabici-inĩ ya ACK Thika Talent Sacco, na koguo ti ihinda rĩakwa rĩa mbere gũcera kanitha ũyũ, nĩ tondũ gũkũ nĩ tũrĩ rũhonge na kanitha ũyũ nĩ ũmwe wa makanitha marĩa matũsapotaga, na nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Igũrũ rĩa macio, ndĩ mwandĩki wandĩkaga mabuku ma Christian books, na nĩ nyandĩkĩte mabuku marĩa macabĩtwo nĩ mana, na ndĩna merĩ haha. Rĩrĩ rĩtagwo The Mind Feeder, nĩ rĩa gũtũteithia gwĩkĩraga kiugo kĩa Ngai meciria-inĩ maitũ o rũcinĩ o rũcinĩ, tondũ kĩrĩa twarokera nĩkĩo tũthebeaga mũthenya wothe. Tũngĩrokera ciugo cia muoyo na ciugo ciĩna kĩĩrĩgĩrĩro kuma ibuku rĩa Ngai, ciugo icio cigatũma tũikare tũrĩ andũ mena hinya mũthenya wothe. Na ndĩna ibuku rĩngĩ haha rĩgwĩtwo The Nation in a Boy. Rĩrĩ rĩandĩkĩtwo mũno nĩ tondũ wa mũndũrũme wothe na mũndũ wothe ũrirĩtaga na mũndũrũme o wothe, arĩ baba wanyu, arĩ mũthuri waku, arĩ your son, arĩ we mwenyewe wĩ mũndũrũme. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kuona Ngai akũrora onaga kĩ. Ndonaga tu a boy child, no onaga a great nation, kana onaga rũrĩrĩ rũnene. Nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩngĩ rĩtagwo The Female Coin, na Gĩkũyũ tũmĩtaga ciringi ya nga, na nĩ ibuku twarĩtie ũhoro wĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca in a Christian perspective. Na nĩ ngandĩka ibuku rĩngĩ rĩtagwo The Body Worth Possessing. Na ũmũthĩ harĩa thutha hena mabuku maya merĩ, just in case nĩ ũrĩbataraga copy, no ũinũke ũkĩoyaga one copy na Ngai nĩ agũkũrathima. With as low as 100 shillings you can read any of those books. Ũmũthĩ tũrarora mwerekera ũrĩa tũkoretwo naguo thĩinĩ wa mwaka ũyũ na gũkirĩrĩria wega-inĩ wa Ngai. Twarora bana ĩrĩa twĩnayo, nĩ tũkoretwo na makinya matiganĩte along the way thĩinĩ wa mwaka ũyũ witũ, na ikinya rĩa mũico nĩ tondũ nĩ hĩndĩ twĩ kũrigĩrĩria-inĩ kwa mweri wa Novemba, nĩgetha tũingĩre December tũrĩkie, nĩ tũraria ũhoro wa victory kana gũtorania. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ no twende ithuothe tũkire nyũmba-inĩ ya Ngai na ithuothe tũthomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Mũtheru Monica, tũrĩkĩrĩrie tũrĩ ahotani. Mwathani agocwo. Wendo wa Ngai nĩ rĩrĩa ciana ciake irahotana maũndũ-inĩ macio. No na wendo wa Ngai ũrĩ tũhotane, no mũhaka twĩtĩkanĩrie atĩ ti andũ othe mambagĩrĩria thabarĩ mahotanaga. Na nĩngwenda kuga harĩa hothe hagwetwo ũhotani, no mũhaka twĩcirie ũhoro wa kĩgiginyano, nĩ tondũ gũtirĩ na ũhotani gũtarĩ na mbara, gũtirĩ na ũhotani gũtarĩ kũgiginyana, gũtirĩ ũhotani gũtarĩ kũhetũkĩra maũndũ matiganĩte, nĩgetha umĩre mwena ũrĩa ũngĩ wĩna hinya na uge nĩ ndahotana. Gũtirĩ ũhotani gũtarĩ gĩcindano, gũtirĩ ũhotani gũtarĩ maũndũ macio mothe tũgeragĩra. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Onakorwo Ngai nĩ wendo wake ithuothe tũhotane, no mũhaka twĩririkanie atĩ amwe tũrĩ handũ andũ angĩ mageririe na makĩhotwo. Amwe nĩ harĩa tũrutagĩra mawĩra maitũ, no gũkorwo we wakorire nyũmba yandĩkĩtwo vacant na ũkĩmĩingĩra, na no korwo ndwaririkanirie atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrarĩ nduka-inĩ ĩyo arahotwo, no nawe wakora nyũmba vacant na wamĩoya na wathiĩ na mbere. Amwe tũrĩ na kũndũ twandĩkĩtwo mawĩra, rĩmwe tũtihotaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ matigithirio mawĩra nĩ tondũ hihi matiapafomire kana matiekire ũrĩa kwagĩrĩire, makĩrwo mambe maikare kana nĩ matigithio wĩra, nawe ũkĩona kanya kau. Angĩ nao nĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa twĩkoraga ona ũreri-inĩ wa ciana na cikĩhĩtũka, onawe harĩa wathomeire na ũkĩhĩtũka, nĩ gũkorwo kamweke karĩa wonire ga gũthoma university kana ga gũthoma college ĩrĩa wathomire, wekire ũguo tondũ nĩ kũrĩ aingĩ matakinyirie marks cia harĩa mangĩendire, na korwo nĩ makinyirie no ũkorwo we ndũngĩonire kamweke. Ũguo kwahoteka angĩ nĩ kũgwa magũire, angĩ nĩ they failed nĩgetha nawe ũgĩe na opportunity. Na kwoguo no tũmenye atĩ ti andũ othe mambagĩrĩria kaũndũ gakahotana. Andũ arĩa matwĩraga ũhoro wa biacara matwĩraga gĩcunjĩ hakuhĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa biacara iria ciambagĩrĩrio thĩinĩ wa mwaka nĩ igũaga. Na kwoguo ti guaranteed atĩ wambĩrĩria ũndũ o wothe atĩ automatically nĩ wahotana. No mũhaka twende gũikara tũkĩũragia atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũngĩrũmĩrĩra nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mwaka tũrĩ andũ mahotanĩte nĩ marĩkũ. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ kũrĩ na andũ aingĩ kĩarĩtie ũhoro wao, na kĩrĩkanĩro kĩngenagia tondũ gĩtiarĩtie ũhoro wa andũ arĩa mahotanire, gĩtiarĩtie ũhoro wa andũ arĩa mathire wega, nĩ gĩkoragwo gĩtwandĩkĩire nginya andũ amwe mageririe na makĩhotwo na makĩhotwo biũ. Na Mwathani tondũ nĩendaga twĩrute na andũ aya, nĩkĩo gĩatũmire Kaini oraga mũrũ wa nyina Habili. Rũgano rwa Kaini ona ũmũthĩ rwĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki atirĩrĩri bũrũri ũgĩthiĩ ũguo na mbere, nĩ ũgũkora gatagatĩ ka athamaki arĩa othe mathamakire bũrũri wa Isiraeli, arĩa aingĩ nĩ arĩa magũire thĩinĩ wa ũthamaki wao. No Ngai agetĩkĩria still tũthome kũringana na maũndũ marĩa mekire, nĩgetha mahĩtia marĩa mekire tũtikamacokere. Ũguo ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa kũhotana, no ngĩenda twĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha tũkahotana harĩa arĩa angĩ maragwa, kana tũgathiĩ mbere harĩa arĩa angĩ mararemererwo. Ana koguo endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomeire nĩ tuonire rũgano rwa Daudi akĩũraga Goliathũ. Na tondũ nĩ rũgano tũrũĩ wega mũno, niĩ ndĩrenda gũkũingĩria rũgano-inĩ rũu na tuoe maũndũ ta 3 kana 4 5 marĩa tũngĩruta na rũgano rwa Daudi. Na tũmenye wega atĩ Daudi acagũrirwo arĩ mũthamaki wa kerĩ thutha wa mũthamaki Saũlũ nake kũgwa. Mũthamaki Saũlũ ona athurĩtwo nĩ Ngai arĩ njamba yarĩ karaũ, yarĩ thaka, yarĩ ndaihu, yarĩ na kiugo kĩnene kĩa mbara, no ĩgĩkinya handũ ĩkĩhotwo na ĩgĩtorio. No tũkona Daudi akĩũka na agĩka marĩa Saũlũ aremirwo nĩ gwĩka. No ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda twĩrute harĩ Daudi nĩ wega endwa akwa tũgaikaraga tũkĩroraga nĩ mbara cia mũthemba ũrĩkũ tũrarũa, tondũ ti mbara ciothe tũbatiĩ kũrũa. Na gĩthũngũ tũkauga we understand the battle or the battles that we are fighting, tondũ ti mbara ciothe twagĩrĩirwo nĩ kũrũa. Mbara imwe twĩingĩragia thĩinĩ wacio already Mwathani nĩ atangathĩte na kauga mbara ĩyo nĩ yakwa. Ta rĩu twĩrĩte ndũkerĩhanĩrie, ũguo mahinda marĩa wahĩtĩrio ndũbatiĩ kwĩrĩhĩria, tondũ ĩyo mbara Ngai nĩ atangathĩte na akauga nĩ yake, na akauga ũhoro wa kũrĩhanĩria ũcio nĩ wa Mwathani. Ũguo ndũkeingĩrie mbara-inĩ ta ĩyo. Na koguo ũkarora, tondũ ti mbara ciothe ithondeketwo nĩgetha we ũcirũe, nĩ kũrĩ mbara ingĩ ũbatiĩ gũciĩrorera na kũreka mwene cio kana ene cio marũane nacio. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Daudi athire mbara na mũtumia wake na kana atumia ake erĩ hamwe na itũũra igima rĩa Ziklag rĩgĩtigwo. Mahinda marĩa athire kũrũa na akĩrũa akĩinũka ecirĩtie nĩ ahotanĩte, akorire atumia ake na ciana na andũ arĩa angĩ marĩ nao indo ciao ciothe nĩ itahirwo. Na maandĩko maugaga Daudi akĩigua kĩeha kĩnene mũno na akĩrĩra mũno, tondũ nginya andũ arĩa mathiĩte nao mbara mambĩrĩirie gũcokanĩrĩra mamũhũre na mahiga. Ũguo athiĩte akĩinũka ecirĩtie nĩ ahotana, agĩkora kĩrĩa ona kwahanĩka nĩ hathara nene makĩria agĩa nayo. Na koguo kwĩ maũndũ ũtangĩingĩria thĩinĩ wamo, tondũ wona wathiĩ kwĩrũĩrĩra, wathiĩ kũrũa mbara icio citarĩ ciaku, ũgekora nĩ kũthiĩ wathiĩ hathara nene kũrĩ umithio ũrĩa wona. Na koguo no wega ningĩ tũkamenya namo moimĩrĩra ma mbara iria tũrarũa nĩ marĩkũ. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa tũthomire, Daudi nĩathire na akĩũria ariũ a nyina na andũ arĩa angĩ marũaga na mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ atĩ kũrerwo mũndũ ũrĩa ũkũraga ndamathi ĩno arĩkwo atĩa. Akĩrwo mũthamaki augĩte ũrĩa ũkũraga njamba ĩno nĩ agũtuo mũndũ mũtongu, nĩ akũheo indo mũno. Number 2, nĩ akũheo mwarĩ wa mũthamaki. Na number 3, andũ ake kana famĩlĩ yake nĩ kũheo wĩyathi wa kwaga kũrĩha magoti. Ũguo Daudi arĩ mwanake mũnini, mau nĩmo maũndũ marĩa twendaga. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga freedom kana wĩyathi. Akĩrĩrwo famĩlĩ yake yothe nĩ kũheo wĩyathi. Nĩendaga mũtumia tondũ arĩ mwanake mũnini, akĩrĩrwo mũtumia kwanja mwarĩ wa mũthamaki. Number 3, akĩrwo ũtonga nĩ ũkũheo nĩ mũthamaki, no ũtũrĩre wa kwĩnyitanĩria. Matikwenda gũtoboka kĩwanja na tũkauga atĩrĩrĩ, ũhotani nĩ waha, ũhotani nĩ wa arĩa maigagia gũkwarĩria, tondũ nĩ moĩ macogotha ngoma nake nĩ akwambarũrũka. No nĩ wega twarora mũtharaba wa Kristo tũkaigua twĩna hinya wa kũrũa na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩrũgama thĩinĩ wa njĩra citũ. Ngai witũ etagwo nĩ Ngai na nĩ mũthamaki wa mbũtũ cia matu-inĩ. Ũguo nĩwe mũtongoria wa mbũtũ, the host of heaven. Ngai witũ nĩ wa mbara na ndetigagĩra kũrũa, nĩ mũrũi mbara mũnene, nĩguo tũinaga tũkauga. Ũguo o ta ũrĩa ithe witũ nĩ mũrũi mbara, ithuĩ twĩ ciana ciake tũbatiĩ gũkorwo na ngoro ya kũrũa mbara, tondũ nake shaitani gũtirĩ hĩndĩ akenaga rĩrĩa twĩnyitanĩirie. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ambagĩrĩria kũ-destroy kana kwananga ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ambagĩrĩria kwananga kanitha na akambĩrĩria kwananga bũrũri ta ũyũ witũ. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ wega andũ akwa thĩinĩ wa mwathani tũtikanenyitanĩrie moko mahinda marĩa maũndũ matarathiĩ wega nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkorwo marĩ comfortable. Na ndiũ kana ũrĩ watũngana na mũndũ ũrenda kwĩmenyerera ndakagĩe gatoro. Ithuĩ twagĩikarire nyũmba tondũ rĩrĩ wauma ĩ nĩ ũrĩminjĩrio maĩ, nĩ ũrĩtũngana na ndoro, nĩ ũrĩtoboka kũndũ ũtakwendaga. No wona mũndũ ena kĩratũ kĩna ndoro ũkamenya ũyũ ndangĩhũta, ũyũ arĩ ũndũ areka. No ũngĩkĩenda ndũkagwetwo nĩ gatoro, no ũgĩikarire nyũmba wĩnyitanĩrie uge niĩ ndirenda kũgĩa na kĩ na ndoro. Na koguo ona ithuĩ tũtigetigĩre kũingĩra kĩwanja tũrũe na mũcukani, nĩ tondũ nĩwe thũ itũ namba ĩmwe. Ũhoro wa gatatũ, Daudi nĩaririkanire mbara iria arũĩte hau kabere na akahotana. Na koguo nĩ ngwenda gũthoma mũhari wa 30 ibuku rĩrĩa tũthomire rĩa Samueli wa mbere mũrango wa 17 36 kana 36 ĩkauga, niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi ona nduba cierĩ, na mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu onake egũtuĩka o ta imwe yacio, kuona atĩ nĩ anyaririthĩtie itungati cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Daudi akaririkana kwĩ hĩndĩ ndarĩithagia ng'ondu cia baba na nduba ĩgĩũka ĩkĩenda kũnyita mbũri na ngĩmĩnyita na mũrũthi ũgĩũka ũkĩenda kũnina mbũri kana ũkĩenda kũrũa na niĩ na ngĩmĩnyita na moko maya makwa na rĩrĩa yandũgagĩrĩra ngĩmĩbathũrania kana ngĩmĩtoria ngĩciũraga icio ciothe. Angĩkorwo Ngai nĩ ahotanĩire na ngĩrũa na mũrũthi na ngĩrũa ona nduba, ĩ hihi no Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu? Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia, no Aisiraeli marĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Aisiraeli o ta Gĩkũyũ nĩ moĩ hinya wa mũndũrũme gũkorwo arĩ mũgimarie, na ithuothe nĩ tũĩ kamwana ona karĩ kanini kana gĩrĩ kĩnene atĩa gĩtatũnganĩte na kahiũ, othe ithe tũtikĩmetaga rĩtwa rĩmwe, ona kana igana atĩa ĩ kana igana atĩa ĩ, othe ũmenye ndonanĩte na kahiũ ĩ, tũmetaga rĩtwa rĩmwe. Ithe ti ũhoro wa ma. Na nĩ ũĩ ithuĩ gwitũ tũĩ ona ũngĩona mwanake kaigana ũũ na one kĩu kĩngĩ itarenda kũgweta kĩigana ũguo, ithe tũtiũĩ ũyũ nĩwe njamba, ũyũ nĩwe njamba. Na koguo Daudi ararigwo ũyũ ndirenda gũgĩgĩta ĩ, no arigagwo nĩkĩ gĩkĩ, tondũ niĩ ndĩ mũgimarie, niĩ ndĩ wa mbũtũ cia Ngai. I belong to God. I'm circumcised Israelite. No gĩkĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrarũgama mbere yakwa? Rĩmwe nĩ tuonaga mathĩna marĩ manene mũno, ambagie kuona mathĩna. We ũrĩ wa mũhĩrĩga wa Ngai na ũrĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, onaga mathĩna ũrĩa Daudi onaga kĩmũndũ gĩkĩ kĩarũgamĩte mbere yake. Mwathani witũ arogocwo. He kĩmwana kĩmwe gĩatwaranire na baba wao na nĩ matũrĩte o ta ũrĩa gũkũ ndege igeraga gũkũ igũrũ. Ndege ĩngĩgera haha, ũrĩa twatũrĩte tuonete ndege, tuoĩ ndege nĩ kanyamũ kanini mũno, ithe tiguo? Kana ũngĩgera haha, ndege ĩgere haha ĩ, ithe tũtionaga ge kanini mũno, nĩ kanyamũ kanini mũno. Na hĩndĩ ĩmwe kĩmwana kĩu gĩgĩcera ũguo, ngwĩciria kĩgerete bypass harĩa gĩkĩgera harĩa Jomo Kenyatta Airport, gĩkĩona ndege na gĩkĩmaka mũno, gĩkĩũria baba wao, Daddy, ũrenda kuga ndege ĩkoragwo ĩigana ũũ? Ngai, ini ĩno ona nĩ ya ngoroba, ĩkuaga nginya andũ 600, na nĩguo njugaga kaigana ta rũhĩ rwakwa. Akĩmaka mũno. Ithe nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũnene na ũnini wa ndege ũringanaga how far you are from it, ũmĩraihĩrĩirie kiasi kĩrĩkũ. Akorwo nĩ ũmĩraihĩrĩirie mũno, noguo gakoragwo ge kanini. O ũrĩa ũramĩkuhĩrĩria noguo yonekaga ĩkĩ ĩnene. Endwa akwa, nake Ngai ahana ũguo. O ũrĩa tũrĩ araihu na Ngai nĩguo tuonaga arĩ kanini, na nĩguo tuonaga mathĩna maitũ me manene, nĩguo tuonaga mũciĩ waku ũhana Goliathũ, ũkona ciana ciaku cihana Goliathũ, ũkona wĩra waku ũhana Goliathũ, ũkona maũndũ marĩa makũrigicĩirie mahana Goliathũ. Mahinda marĩa Ngai arĩ haraihu mũno nawe, nake ũkona arĩ mũnini mũno, ũkona ndarĩ na hinya wa gũgwĩkĩra maũndũ marĩa ũramũhoya. Na nĩkĩo nginya tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai twarĩ ũcirika, mũtungatĩri agatwĩra rĩu tũikie mathĩna maitũ mũtharaba-inĩ wa Kristo, tũgakĩmanyuguta, tũkamanyuguta na mathirĩ. No ũkiuma harĩa ũkauga ĩ ndathiĩ atĩa itarĩ namo, na nĩ ndamenyerire kũmakua. Ũgacokera mĩrigo ĩrĩ kana ĩtatũ ũgakua, ũkawacoka namo. Because the far you are from God, o ũrĩa ũraihĩrĩirie Ngai noguo mathĩna maku monekaga me manene. No ũrĩa wamũkuhĩrĩria Mwathani noguo ũrĩonaga arĩ mũnene, na tuo tũmathĩna twaku ũgatuona tũhana gathigiriri, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũnenehete na akambarara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na kwoguo Daudi twauga akĩririkana mohotani marĩa arĩ namo na hau kabere. Ona we ririkana rĩrĩa warĩ mũnini, thuruarĩ warĩ we ĩmwe, kĩnyatha kĩmwe tu ũgĩthoma. Ũmũthĩ ndũmenyaga ĩrĩa ũgwĩkĩra na ĩrĩa ũtagwĩkĩra. Kĩratũ kĩarĩ kĩmwe, na korwo ũroretwo ta ithuĩ kũndũ gũtarĩ na ũingĩ. Niĩ thuruarĩ ya thĩinĩ ya mbere ndekĩrire ngĩthi form 1, ona mwana itarĩ mũkũrũ, Na ti tene ũguo na nĩnguona amwe anyu ona mũtia nĩ hihi nĩ mwarĩkia form 4 ĩ tondũ niĩ ngĩrĩ wa thutha. No angĩkorwo Ngai nĩ atũhotanĩire kũu rĩu nĩguo agũtũrekereria. Ta ririkana mĩaka ya mbere ya kĩhiko gĩaku ũrĩa yarĩ mĩritũ, ona ndwĩtĩkagia nĩ ũgũtobora. Mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ kwarĩ kũritũ mũno, nduonaga tũgũthiĩ na mbere. Ngai agĩkũhotanĩra. Rĩu ũratara mĩaka 10, rĩu ũratara mĩaka 20, rĩu ũratara mĩaka 30. Ndũikarage ũkĩririkanagia mbara cia tene iria Ngai akũhotanĩire, ũrĩa Ngai akinyũkĩtie nawe. Ũririkane kũrĩa mwathiaga magũrũ na Ngai agakũhe magũrũ maku hinya. Amwe nĩ makuga maumaga ng'ongo ĩmwe magathiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ na Ngai akamũhe hinya. Rĩu Ngai agũkũhete agakũhe nginya ngari, akũremwo gũkũhe betũrũ, akũremwo gũkũhe kĩrĩa kĩrabatarania. Ngai ndangĩremwo. Ikaraga ũkĩririkanaga the past victories, kana kũrĩa tũhotanĩte na hau kabere. Ũcio ũngĩ, ndũkaikare ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, be yourself. Daudi agĩkĩrwo matonyo na matharaita, agĩkĩrwo akĩheo itimũ, akĩkĩrwo akĩheo ngo, agĩkĩrwo matonyo mothe ma mbara. Na ageria gũkinyũkia, maandĩko makauga akiuga ndingĩhota gũthiĩ na ici tondũ ndiciĩgeretie. Mwathani witũ arogocwo. Akiuga reke niĩ njoe mũthĩgi wakwa, reke njoe kamũhuko gakwa na njĩkĩre mahiga 5, reke njoe ona kĩgũtha gĩakwa. Icio nĩcio menyerete, icio nĩcio ndanageria, na angĩkorwo nĩcio ndarĩ nacio rĩrĩa ndahotaga mũrũthi, rĩrĩa ndahotaga nduba, reke thiĩ na ici, reke ndigane na icio ingĩ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, nĩ wega tũmenye atĩ rĩrĩa Ngai atũhotanĩra, Ngai no arũgame na ithuĩ, o kĩrĩa ahũthĩrire no akĩhũthĩre o hĩndĩ ĩngĩ. Njĩrega gũthiĩ handũ Embu, na rĩrĩa tũraragia na mũtumia ũmwe na nĩ ibuku rĩakwa aragũraga, aranjĩra niĩ ndĩna thĩna mũno wa gwakwa, tondũ niĩ mũthuri wakwa kwanja ndikũhitha ngĩkwĩra nĩ athomire gĩthomo kĩa ngoma. Nĩ mũtumia ũranjĩra ena wĩra mũnene mũno Embu town. Niĩ mũthuri wakwa nĩ athomire, ngiuga reke thikĩrĩrie ta ici. Na mũtumia ũcio akĩnjitũrũrĩra akĩnjĩra ithuĩ nĩ twarathimirwo mũno na mũciĩ witũ wĩ haha Embu town, na tũrĩ na mũciĩ mũnene na biacara citũ nĩ nene, no kwĩ handũ gwakinyire tũgĩtubio ona twatũrĩte kanitha, na rĩrĩa twatubirio niĩ ndiĩ itakũmenya kumbe mũthuri wakwa ndaimajinire akĩhara thutha wa gũkorwo arĩ mũtongu mĩaka yake yothe. Ndangĩaimajinire agĩcoka na thĩ, ndangĩaimajinire agĩtahwo, ndangĩaimajinire akĩrora na thĩ. Na koguo kĩrĩa ekire niĩ itakũmenya, nĩ athire kũndũ kũngĩ. Niĩ nĩ thutha mũtheri ndĩrambĩrĩirie kuona gwakwa nyamũ itaramenya kana nĩ ngui kana nĩ nyau kana nĩ ndũĩ, ũtukũ ikĩũrũra. Na mũtumia ũcio akĩhe rũgano rwa magigi nginya ũrĩa we na mũriũ wake mahĩtĩtie kũragwo maita merĩ. In fact anjĩrire ta rĩu niĩ na mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ nĩ tũĩ tũrĩendie, na tiga nĩ mahoya tũtũraga kanitha-inĩ o mũthenya, nĩ tũĩ caitani nĩ angĩa na succeed. Mwathani arogocwo. Na rĩu ndĩrenda wone rĩrĩ, ndĩrenda wone mũndũ ũyũ wahotanĩirwo hĩndĩ ĩmwe, no rĩa kerĩ agĩcenjia matharaita, akiuga ona akorwo rĩa mbere nĩ Ngai, no gũkorwo rita rĩrĩ ndacoka na thĩ no age kũhe chance ĩngĩ. Na agĩthiĩ gwetha ũteithio kũrĩa kũngĩ, agĩthiĩ gwetha ngo na matharaita ma Saũlũ. No haha Daudi arauga kaba niĩ thiĩ na mbere na kĩrĩa menyerete. Angĩkorwo nĩ kũhoya ndahoire mũthuri, rĩu arĩ gwakwa, reke ndĩmũ sustain na mahoya. Angĩkorwo nĩ kũhoya ndahoire ciana, rĩrĩa ciathũka reke hoe na no ikwagĩra. Angĩkorwo wĩra ũyũ nĩ kũhoya ndahoire, rĩrĩa customers ciaga no kũhoya ngũhoya nĩgetha manjokerere. Angĩkorwo nĩ kũhoya hoyaga ũgima wa mwĩrĩ, ona rĩrĩa ndarwara reke hoe na Ngai nĩ akũhonia. Reke matharaita marĩa Ngai ahũthagĩra kana marĩa atũneire, Thĩinĩ wa kiugo gĩake, na rĩrĩa twetĩkirie tũtikanamaige thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, mũrore. Arega gũkũrora, nĩ tũkwenda kũmenya matharaita kaya arahũthĩra marĩkũ. Nĩ akũrore na ũrore ũhoro ũcio nĩ wona ta wamũingĩra wega. Matharaita tarĩ marĩkũ arĩ namo? Kĩmwĩre atĩrĩrĩ, cokerera matharaita marĩa ma mbere marĩa maheanagwo nĩ Mwathani, tondũ macio nĩmo magũtũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩa mũico, kana ũndũ wa mũico, maandĩko magatwĩra Daudi, na nĩ ngũthoma ciugo icio ngĩrĩkĩrĩria nacio, mũhari wa 36, ti 36, ũreke thome mũhari wa 45. Daudi agĩkĩra Mũfilisti ũcio atĩrĩ, we ũgũka harĩ niĩ na rũhiũ rwa njora na itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi, no rĩrĩ, niĩ ngũka harĩ we rĩtwa-inĩ rĩa Jehova mũnene wa ita, o Ngai ũrĩa mwene itungati cia Isiraeli iria ũnyararithĩtie. Daudi akarora thũ yake akamwĩra atĩrĩrĩ, we nĩ woka wĩohete wega mũno, nĩ woka wĩna itimũ rĩa mwenjerere na rĩa kĩberethi, nĩ woka wĩna makuo macio wĩnamo, nĩ woka wĩna itimũ na indo icio ciongĩ ciothe wĩnacio cia kũrũa mbara, no niĩ ndũroka harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wothe, mũnene wa ita, o ũcio mwene mbũtũ iria ũnyararithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda andũ akwa tũmenye atĩ nĩ tũrĩ na siraha, nĩ tũrĩ na rĩtwa rĩa Jesu tũhetwo, na tũina twauga rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega mũno. Rĩu nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩ igũrũ rĩa marĩtwa marĩa mangĩ mothe mekuo, nĩ rĩtwa rĩtarĩ rĩatorio ona mũthenya ũmwe. Maandĩko matwĩraga atĩ ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩakwa nĩ akahonoka, na ti niĩ, nĩ rĩtwa rĩa Mwathani witũ. Ũrĩa wothe ũgakaĩra Ngai nĩ akahonoka. Nayo Thimo 21 mũhari wa 31 ĩkauga atĩ mbarathi nĩ ĩharagĩrĩrio nĩ tondũ wa mũthenya wa mbara, no ũhotani umaga kũrĩ Mwathani. Ũguo tũrĩ na kũrĩa tũngĩruta ũhotani rĩtwa-inĩ rĩa Ngai. Amwe mehokaga ngari cia mbara na amwe makehoka mbarathi, no ithuĩ tũkwĩhoka rĩtwa rĩa Ngai Mwathani witũ. Ĩyo nĩ Thaburi 20 mũhari wa 7. Nake Zekaria akĩrwo atĩrĩrĩ, ti na ũndũ wa hinya kana ũhoti waku, no nĩ na ũndũ wa roho, hinya wa roho wa Ngai. Ũguo nĩguo ekuga Mwathani. Thimo 18:10 ikauga mwe rĩtwa rĩa Ngai nĩ nyũmba njake mũthiringo wĩna hinya, harĩa arĩa athingu moragĩra na magathara mĩoyo yao kana makahonoka. Endwa akwa, rekei tũmenye gũteng'agĩrĩra rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩtwa rĩrĩa rĩna hinya, rĩna ũhotani, rĩtwa rĩrĩa rĩtoĩ kũhotwo nĩ atĩa. Rĩtwa rĩa Jesu warĩta, mĩrimũ nĩ yũmbũkaga na ĩgathira biũ, ona mĩrimũ ĩrĩa ĩtangathĩtwo ĩrĩ na marũrũ makĩria. Kansa ĩkahotwo nĩ rĩtwa rĩa Jesu, diabetes ĩkahotwo nĩ rĩtwa rĩa Jesu, mĩrimũ ya arthritis ĩkahotwo nĩ rĩtwa rĩa Jesu, mathĩna ma mbeca makahotwo nĩ rĩtwa rĩa Jesu, mathĩna ma corruption thĩinĩ wa bũrũri witũ magatorio nĩ rĩtwa rĩa Jesu. Ona ũtanathiĩ kũrĩa kũngĩ kũraihu-ĩ, ndũgĩkayagĩre tu rĩtwa rĩu, rĩtwa rĩrĩa wĩ sure atĩ rĩtirĩ rĩahotwo na mũthenya ona ũmwe. Ũguo Daudi akiuga, niĩ no njage maũndũ maingĩ, no njage mbeca nyingĩ, no njage gũkorwo ndĩna kĩũga kĩnene, no njage itimũ, no njage indo icio ingĩ ciothe, no njage rĩtwa inene, no ndĩna rĩtwa rĩa Mwathani Ngai. Ngai witũ arohe ũgoci. Nĩ ũraigua wega ta ũrĩa ndĩraigua atĩ twĩna rĩtwa rĩa Ngai. Rĩrĩa maũndũ matũritũhĩra, rĩtwa tũngĩkaĩra. Rĩrĩa maũndũ me maritũ mũno ciana-inĩ citũ, ona thĩinĩ wa mĩikarĩre itũ, mawĩra maitũ rĩrĩa ma-affectĩtwo ona mahinda ta maya, rĩrĩa waigua ũkĩhotwo, wĩna rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, wĩna rĩtwa rĩrĩa tũngĩkaĩra. Ngai witũ arotũteithia na atũhotanĩre igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe tũragera. Na mbara cia mĩthemba ngũrani ngũrani iria tũrarũa nacio mahinda ma ũmũthĩ, Ngai witũ angĩrotũhe hinya na atũteithie gũkayagĩra rĩtwa rĩake, nĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai nĩ nyũmba njake mũthiringo wĩna hinya harĩa athingu moragĩra na makahonoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you muhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime nĩ watarĩria na njĩra nene ya magegania, na ithuothe nĩ twaiguĩra Mwathani kwendaga tũigue ũmũthĩ. Nĩ wega tũmenye atĩ twĩna rĩtwa tũhetwo rĩa Mwathani Jesu, the Lord of hosts, kana Ngai Jehova mũnene wa mbũtũ cia ita. Ũcio twamwĩhoka nĩ agũtũrũĩrĩra mbara ciothe iria tũngĩtũngana nacio, nĩgetha tũheane mĩhothi itũ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩa rugagwo Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete, Kaĩ Jesu nĩ mwega. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Mwathani, na ici nĩ imwe cia irio tũrathimĩte nacio ciarehwo nĩ ndungata ciaku nyũmba-inĩ yaku. Tũhagwo ciamũkĩra Mwathani, ũciamũre Mwathani gĩthiĩ kũruta wĩra waku gũkũ na kũraya Mwathani. Ithuĩ kũrĩa tuonaga ũteithio witũ Mwathani, tũhoe tũteithie nĩgetha tuonage umithio. Ngai mwega, tũhotage gũteithia kinya arĩa matehotete, tũgatigia kinya cia ũtungata waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũheana twacokia ngatho. Tũhoe mahoya ma mũico. Na rĩu Mwathani, ĩtĩkĩra gũtuoya wega-inĩ waku Ngai, nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa wiki ĩno yambĩrĩria ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre Mwathani gũtũtongoria na ũtũteithie gwĩkĩra matharaita ma ita o marĩa we ũngĩtũhe, nĩgetha tũhotage gwĩtiria mbara ciothe iria Mwathani mũcukani angĩrehe thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Gĩtĩkĩre Mwathani kũrathima mawĩra maitũ, gĩtĩkĩra kũrathima biacara citũ, ona gĩtĩkĩra kũrathima ũndũ wothe ũrĩa twĩkaga thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ Ngai, nĩgetha tuone mĩaramano ona tuone umithio. Rathima Mwathani arĩa othe twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa Mwathani mũtwendi. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtarĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmwendete Ngai o nake Jesu Kristo mũrũwe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroge hamwe na inyuĩ na gĩtũranage hamwe na inyuĩ rĩu nginya tene na tene. Amen. Gĩai na ihinda rĩega na wiki ĩiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Tũheo rwĩmbo rwa gũthia. Jesu tene andũ arathime o andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo nĩamwendaga, ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga. Niĩ athuri twĩkai a Jesu tene andũ arathime o andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo nĩamwendaga, ona ningĩ mwakwa ndakamũtiga. Twĩkai a Jesu tene andũ arathime o andũ ake ndarĩ mũrĩ muoyo amwenda ona ningĩ wakwa ndakamuti ikai Jesu kai Jesu nĩ mwega atwendete nĩoimire